Atumia ndundu-inĩ ya athuri a Gĩkũyũ kanjũ-inĩ ya athuri a Gĩkũyũ nĩ marahinyĩrĩria riboti ya rĩendekithia rĩa gatiba ya BBI ĩtwarĩrwo mũingĩ matũra-inĩ nĩguo magĩe na mweke wa kũmĩthoma na kũmĩthũrima kana maũndũ marĩa maheanĩte nĩ mekĩrĩtwo riboti-inĩ ĩyo. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Kenol kaunti-inĩ ya Mũrang'a, mwandĩki wa rũhonge rũrũ rwa atumia Wanjikũ wa Munge oigĩte atĩ mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu marĩ hamwe nĩguo mathomithio mamwe ma maũndũ marĩa marĩ riboti-inĩ ĩyo na nĩguo macoka kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ mahote kũmathomithia. President nĩtũramũnga mũkono nĩ ũndũ wa BBI tondũ ũrĩa twanjirie kũhunjia ũhoro wa thayũ na kũnyitanĩra kwa bũrũri, rĩu BBI ĩrokire gũtwakĩra ndaraca nĩgetha tũhote rĩu kũnyitana wega. Atumia acio marauga matirĩ na mwĩhoko na ambunge arĩa marendekithia atĩ riboti ĩyo ĩhĩtũkĩrio mbunge-inĩ nene ya bũrũri, makiuga he bata a Kenya arĩa maheanire mawoni mao kũrekwo mehĩtũkĩrie riboti ĩyo. Kwenda rĩu andũ nĩ mohĩgire nĩ twathomire, reke twĩthomere document ĩyo tondũ mawoni nĩ tworirio tũngĩenda atĩa. Tũtiũĩ kĩrĩa gĩgũcoka kĩrutwo kana kĩprintwo thĩinĩ wa document ĩyo, no tũrie na nĩkĩo tũkĩte haha tũmĩthome na tũcoke Wanjikũ ethomere na kũrĩa mashinani athomithio na athomithio atekũreherwo siasa, tondũ thĩna ũrĩa ũratũthumbũra tũroka gũthomithio BBI ĩingĩrĩtio siasa tũgatuĩka agũtukanĩrwo, na tondũ nĩ twakinyĩte handũ tũgagĩthura atongoria arĩa tũrehoka rĩ, rĩu ningĩ moka na maheni gũtũthomithia BBI na maheni rĩ, Wanjikũ nĩ atukanĩrwo. Atumia ya ndundu ya athuri a Ũgĩkũyũ na arĩa moĩkaine ta nyũmba marakĩendekithia riboti ya BBI ĩtwarwo matũra-inĩ nĩguo mahote gũtaũkwo mamwe ma maũndũ marĩa maheanĩte rĩrĩa gwathiũrũrũkagwo. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kenol kaunti-inĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ.